kuithika mundu ni arakaraga na tiuga irie tu mundu murie Kamau we mwega uthiete Kamau we mwega urairi atia andu aku ni ega urona thirikari atia no nginya aya cio toria tuinge na ciothe ucokie ngira ndirauga atia mutumia aku ni mwega ko ni ega rugongo rwanyu rwerwo atia ni rwa gwitu ai goko turanaga niguo murago niguo asa no wirago nitukwaria ona ngirisia iko no iguaga otherwise by the niki agikuyu merana gwa ati nitukwaria na nikwaria mukwaragia tauga kuhuria thimu tukaria itha igima tugitigana gakora nitukwaria niki tukuonana wethi naga nitukuonana na tuma nawe we nitukwaria na nitukwaragia tuga koguo niki Baile dio ni tuli kana gwikora ni ura twakoria ni ura language hana otherwise Ngai ni mwega na hindi ciothe ni Ngai ni mwega Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema maandikira au Facebook atiriri God is good all the time and all the time God is good thank you ha ndandika thanks God it's Friday no niko kiongerera hau atiriri God is good na no mego gutucokeria God is good macokia hau hage tiguo good karibuni sana ni umoragia kiuria acha kaingĩ moragia kiuria no rutarugo kiwa njira ri ni giko discuss wona kile tumaga giko ngeithi citu ikoro tideku by the way ati ndongiuria mundu undu umenye niguo na kaingĩ wakorwo na ndekwenda gukura tiga niwe wa muria umuthi ni mweri 20 mweri wa gatano yes muthenya ni wa Friday mwaka wa 2022 ari othe maciarirwo muthenya ta wa umuthi happy birthday haria mundu ari Njoroge wa Githinji ngathĩti iria ciĩ metha-inĩ nĩ ngathĩti iria tũmũramũrĩte o mĩaka ĩkuhĩrĩria 7 rĩu ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard correct na ciatwĩkĩra mbica cia atongoria aitũ mũtongoria Martha Karũa wa kĩama kĩa Kenya ũrĩa nĩ running mate kũrĩa kwa Azimio na mũtongoria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũmbunge wa Mathira ũrĩa nĩ running mate kũrĩa gwa Kenya Kwanza ngathĩti yoiga gĩthurano gĩkĩ nditimũrano ĩrĩa ĩkuo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gũkũ Mount Kenya nĩ gatagatĩ ka Martha Karũa na Rigathi wa Gachagua Daily Nation yoiga Rigathi versus Karũa yagĩtwana raicĩra maũndũ makonie Rigathi wa Gachagua na mangĩ magĩkonie Martha Karũa kuma gũciarwo nginya gũthoma na mawĩra marĩa mũndũ anaruta maracoka nĩ marathire maroria andũ atirĩrĩ atumia nĩ mũra support o haha running mate gĩcunjĩ kĩa 35 gĩa atumia maraugire nĩ megũ support tigiti wa Raila na Martha Karũa gĩcunjĩ kĩa 32 kirauga nĩ kĩra support kĩa atumia marauga nĩ mara support tigiti wa William Ruto na Rigathi wa Gachagua kuringana na kuria maoni ĩrĩa rekirwo nĩ andũ maretwo Tifa kuonania atĩ tigiti wa Karũa na Raila nĩ ũrendwo nĩ atumia aingĩ gũkĩra tigiti wa Rigathi na Ruto tondũ mwana ũyũ nĩ 32 na mwana ũngĩ nĩ 35 niguo na undu ngini ati ru ikora tikira ru haro kana kitaitana giko gĩgatagatĩ ka running mates na tene andu matironaga gitirwa kĩa running mate kĩna bata muno no nĩ gĩkwanjia kũrorwo na njĩra ĩngĩ na undu ũyũ nĩ ũratũmire kana nĩ ũracũngĩrĩria ma-governors onao mende kwa mũratumia ta running mates ao na nĩ twĩkĩrĩirwo ma-governors macio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ kwa atumia marathurirwo marĩ running mates a ma-governor tondũ ũhoro ũyũ wa gender nĩ ũrarorwo ũhoro wa mĩaka age kwĩ mũndũ ũracagũrire anga mũndũ wa mĩaka 24 haya nĩ kũrarorwo profession nĩ kĩ nĩ wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga kana athomeire kĩ ohĩgĩrĩire kĩ-inĩ hena experience nĩ ũgĩ wake ũkinyĩte ha kana mĩaka ya ũgĩ wake charisma nĩ ũhoro wa gũkorwo na ũhote kwarĩria andũ na kĩũndũ kĩrĩa kwendeka kĩũndũ kĩrĩa tuonaga ithuĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria andũ fame nĩ ũĩkaine nginya ha na ethnic diversity nĩ wĩ wa kabira ĩrĩkũ rĩu haha ithuĩ nĩ tũragũtha ithuĩ haha no tũrĩe korwo nĩ ithuĩ atia taru haha ithuĩ tũngĩra tũndũ tũrĩkũ korwo nĩ ithuĩ tũrĩa mũndũ aroka gũtwetha mwandĩki wa mohoro nĩ akorwo na advantage ya gũkorwo nĩ oĩkaine nĩ akoragwo oĩkaine nginya ũgĩ wake harĩa ũkinyĩte nĩ akoragwo oĩkaine nginya tarĩu reke twanjie na gender no tũrĩa gũkũringana kana ũndũ wa gũthura nĩ mũthuri
Angora ra guthura ni mutumia ri. Hire ngino ko ni Joani uratuthura hindi yo. Haya, age to prime. Haya, profession ni uhegeire kiini ni ndu wa kuruta iro turutaga ri munene menya mathi na maingi muno ma andu. Experience iyo iho. Charisma iyo ndiire no ri uraguthura ni andu magikwira. Fame ona fame ndi ngiuga no ni andu ngi magikorwo matwe ni ndu wa wira witu. Ethnic diversity tutire no tiganu wa taru Kiambu ni hinya muno uga ati ni ukorora gender ni ukorora ethnic diversity. Ni hinya muno no rukorwo wi kundu cosmopolitan ta Nairobi ri kana Mombasa kana Githumo ri maundu mamwe cio no moke ma ethnic diversity na njira nguhe tondu tu tuothe ni nawe turagutha 85 iyo ni ndugamu heja njuretwo Chitembwe Said Chitembwe nikieka Said Chitembwe twambe turirikania atiriri kende atari kuraihu ruhonge rwa ruramataga kana rwandikaga majaji rwa JSC ri rwagire na mahitia na rugithondeka kamiti ya kumuthuthuria ringi na tikumuthuthuria pase ni kurecommend uria gutwirwo to nereka ena mahitia ma uhuthiri muru wa office na ungumania na maundu matagi gukorwo me magikiro kia mundu wina ritwa riake ta jaji na riu menye gucoka maundu mo magatwarirwo president atwarirwo tondu ni jaji ti mundu oro uguo ti mucirithania ni jaji mundu wa gikiro kia jaji guthina iguru ni mundu munene president no marwandikaga either akwandike akore state thio wira na mbere na wira kana winuke riu arerirwo atiriri negucemania na tribunal arabiri ararugamio ndekwamba kuroka kuria wira-ini acoka acemania na tribunal ya andu 7 aria meguthuthuria maundu maria arekwirwo ekire hari cira wa kuhagurwo kwa governor wa Nairobi Mike Sonko ria riri haria rugongo urarugama kuria Mombasa gite kia governor na uria IBC ererirwo atia ndukagerie kumuhere tigiti kana kumwitikiria athia karugame muhingiririe hauja IBC ererio ndikagerie kuhitukia mundu gwitwo Sonko na IBC ni cira uria uratwarirwo igoti-ini uhoro ucio haria page 5 ni cira uria uratwarirwo igoti-ini ni andu maretwo Haki Yetu Kituo cha Sheria na Transparency International aria marauga mitugo ya Sonko migendere yake miario yake maundu make matiratwarana na mundu wa gikiro kiu kiarenda gutungatira muingi koguo ndakahitukio ku ucaria gite kia governor kure Mombasa mundu gwitwo Sonko ahagurirwo guku Nairobi governor wa kere wa Nairobi ni ndu wa mitugo miuru nio gross misconduct mitugo iria ngirwo ni rungu rwa watho crime ni wikinae under national law no igana ni orite njera kuhuthira wabici yake uru na kuna watho kwagarara watho ena mehia maingi muno maria tukumuramura wega mathaa ma kumuramura makinya we mwena u umuthi tugukorwo na mundu gwitwo Kahura Fred Kahura umuthi gutwenderia migunda tukona umemerekia murihire tukona umemerekia murihire ithaa ria thaa 2:30 nginya thaa 3 nie na nie tugucira cia Nairobi ino na tugukorwo na muthuri uretwo Njoroge wa Muciri wa Absa ne umire kou riwe siasa-ini ekiama-ini kia UDA nio mararugama na Sakaja niguo wetha utongoria wa Nairobi Njoroge wa Muciri ari munene gwa bengi yo eta Absa Njoroge wa Muciri ni wa kuma the county of Nyandarua good na urajiria nake uria magashindana nake Kamau wa Igathe ona kimite Nyandarua yes so Nairobi tukarora the battle of Nyandaruans yes aya na uri ugashindana wako no wa Nyandarua nie wewe wa Nyandarua riu nurona riu githe tithio riu turikiuga Nairobi kana ne haude hega edwana ndiumaga hangathi City Hall oh yes na ithiwe Nairobi turoya Njoroge na munjikare wega muguhiririe Nairobi ni ithio turahamia miaka ingi yo 5 kabisa na ni miena yeri gitaubeta best nduega mahuti
ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ ni kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ na ritwa rĩakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji. President Uhuru Kenyatta ni arugamitie wira mucirithania wa igoti inene Said Chitembwe na kumba kamiti thuranire ya guthuthuria mitigo na migendere ya iria we aracukirwo. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa commission ya rũhonge rwa magoti gũikia ihoya rĩa kwenda Chitembwe athuthurio thutha wake kuoneka atarĩ na wĩhokeku utuithani-inĩ wa macira. Julius Karithi wa Munene ni mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thikũ 14 thutha wa President Uhuru Kenyatta kwamũkĩra ihoya kuma kũrĩ commission ya rũhonge rwa magoti rũkĩenda athane gũthuthuria kwa mĩgendere ya mũcirithania wa igoti nene Said Chitembwe, rĩu President nĩ athanĩte Chitembwe arũgamio wĩra orĩo ũthuthuria wĩgiĩ marĩa acukĩirwo gĩtwarithio na mbere. Itu-inĩ rĩrĩa rĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya bũrũri, President atacukĩtie ikinya rĩa kũmba kamĩtĩ thuranĩre ĩrĩa gũthuthuria mĩgendere ya Chitembwe, na mũthia-inĩ wa ũhoro maumĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno nĩmo makauga kana Chitembwe nĩ abatie kũbutwo kana acokio wĩra, na ihinda-inĩ rĩa ũthuthuria wake abatie kwamũkĩra nuthu ya mũcara wake nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũkainĩkĩrĩra. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ mũcirithania Mũmbi Ngugi harĩ mũikarĩri gĩtĩ na ĩrĩ na amemba atandatũ arĩa nĩo Dr. Fred Ojiambo, mũcirithania Abida Ali Aroni, mũcirithania Nzioki wa Makau, Joseph Ochieng Oduol, Retired General Jackson W Ndung'u na Dr. Lydia Nzomo. Kamĩtĩ-inĩ ĩno wakiri mũnene Kĩrago Kĩmani agũkorwo na ateithĩrĩria Joseph Gitonga Riongo na Edward Omoti Nyang'au, nao Jasper M Bioki na Sara Nyamo marĩ andĩki. Mathĩna manjĩrĩirie kũrũmĩrĩra Chitembwe rĩrĩa ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko amũhandĩire cira wa ungumania ũrĩa warigicĩirie kĩhĩngĩca gĩake kweherio wabici, angĩ makĩmũhandĩra macira ma kwagarara mĩtaratara ya igoti na njĩra ya kwaranĩria na acirithio gĩthiri, kwamũkĩra mahaki gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa matũmire oneke kwaga wĩhokeku kũnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ. Arĩa mamũhandĩire macira ma kwaga kũiganĩra nake nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, Francis Wambua, Imgrad Geige na David Lebo Ole Kilusu, arĩa oho mamũkuruhanire na thitango cia gũkungĩria wara macira ma mĩgũnda marĩa atuithanagia. Kũngĩtuĩka mũcirithania ũyũ nĩ akũigua hatĩkĩtwo nĩ itua rĩa mũthia rĩrĩa rĩkaheanwo, no acokie cira rĩko igoti-inĩ itũgĩru kũng'ethanĩra na itua rĩrĩ mũira thikũ 10 inĩkĩrĩre thutha wa itua rĩa mũthia kũrekererio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Ni wega muno Julius Karithi wa Munene. Munini wa President William Ruto augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩgekĩrĩra ũrĩmi wa maciaro ma mĩgũnda o hamwe na iria irĩmagwo kaunti-inĩ ya Nyandarua na athondeke barabara cia kaunti ĩyo nĩgetha mũrĩmi ahote gũtwara maciaro ma ũrĩmi thoko-inĩ na agĩe na umithio wa thigino yake. Akĩhũrĩra ndebe Ol Kalou mĩharatĩ na magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua, Ruto munini wake Rigathi Gachagua na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ ang'etheri ao a ngwatanĩro ya Azimio nĩ matete mwerekera na ngwatanĩro nĩ gũthamwo irathamwo, makiuga rĩu ona President Uhuru Kenyatta ndarahũrĩra Raila Odinga ndebe. Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuma muthenya wa kiumia nĩ rĩrarĩ Rigathi Gachagua gũtuĩka munini wa President William Ruto akoretwo akiuha aikia a kura gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri aramithi akĩhungura Ol Kalou mĩharatĩ Kĩbeberi na magumu Kĩnangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa gũtabania mĩcemanio na atongoria a honge itiganĩte cia wonjoria kaunti-inĩ ya Naikuru taũni-inĩ ya Naikuru. Wapi watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up. Ruto akĩhungura Nyandarua na ndũmĩrĩri ya kũriũkia ũrĩmi ũrĩa nĩ mũnyiginyigi wa wonjoria wa Nyandarua. Tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuweze kuhakikisha kwamba mapato ya kwa kulima inaongezeka. Kama ni mapato ya viazi iongezeke, kama ni mapato ya mboga iongezeke, kama ni maziwa tusaidiane ndio muwe na mbegu ya sawasawa, mupate maziwa ya kutosha. Tuko na milk coolers 30 ya watu wa hapa Nyandarua kwa sababu tunawatambua kama wakulima wa ng'ombe ya maziwa. Augĩte nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi gũkinyia iria na maciaro ma mĩgũnda thoko-inĩ nĩ agekĩrĩra gwaka barabara. Mimi natangaza nikiwa Ol Kalou, kabla ya Disemba mwaka huu
mbolea tutakuwa tumeteremusha mpaka shilingi 2,500, ndio tusaidie wakulima wazalishe chakula, tuondoe njaa na kila mkulima aweke pesa kwa mfuko. Nimamanya lite tutikomotiga thutha. Jabeno rajeria atiriri. Ndogorie maundu mothe makohoro uria muikiambia muhuko. Nimugatukire maundu ma waru hau. Nimugatukire maundu ma barabara. Hapa munataka tuwajengee ile cold room ya mambo ya viazi, cold room ya mambo ya mboga. Ruto akiuga ari na mwihoko na munini wake mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua uria uhungurite matura mari na Ruto rita ria mbere kuma atuika munini wa Ruto. Ruto akiuga ati mari hamwe ni makariukia wonjoria wa bururi. Andu a Miharati ni murakenire kuigua njamba ino ni atuhe giti kia deputy president guku gwitu kia nyumba itu nigetha thirikari yake tukorogo hau thiini turage maundu manyu matikanahingichane. Ni mwetikia thirikari ino ni itu. Atongoria a Kenya Kwanza marauga ati ngwataniro ya ang'etheri yao ya Azimio ni kuharagana iraharagana, makiuga no guthamwo irathamwo. Mumeona yule mkombea mwenza wake amefika Kirinyaga anaonyeshwa wheelbarrow, ameenda Nyeri anaonyeshwa wheelbarrow, kwa sababu wananchi wameamua. Hata Kalonzo mambo yake inaonekana kwamba iko Kenya Kwanza. Ndio vijana mpate kazi, mama mpate pesa kwa mfuko, wazee tupate barabara. Hata mwenyekiti wa Azimio, si mnajua mwenyekiti wa Azimio ni nani? Uhuru, si ndio? Hata yeye ameanza kuonyesha dalili ya kutaka kuhama huko. Nĩ kiumia kĩrĩa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza yugĩte nĩ gĩa kũhungura tuico tuothe twa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũmenyithania mũtirithia wa Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ũrĩa nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ wa Mathira Rigathi Gachagua kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza. Jumaa ĩno ngwatanĩro ĩno ĩgĩtanywo kũhungura kaunti-inĩ ya Embu handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Harun Njoroge wa Maina. Mutirithia wa Raila Odinga kihitatane gya thingira wa Iregi Martha Karua ni oritie gitaro gya gatagati gitigatikire urito wa kura ciakio wahuranio ni mithingi ya irathiro na ithwiro ria Kirinyaga. Akimathira kura kana akimatha kura kuria kaunti-ini cia Tharaka, Nithi na Embu. Karua augite ati mangikahotana githurano-ini kinene giukite ni akahuthira giturwa giake guthiminda urumwe wa kirima na gutigirira ati keki ya utonga wa bururi ikigayo irathiro na ithwiro ria bururi ni ciamukira igaire ria riciagiriire. Ohoro turaheo ni madikto mohoro gwitwo wa Weru wa Nyabura. Atongoria kaunti cia Meru, Tharaka, Nithi na Embu iria ciumbite gitaru kia irathiro ria kirima gia Kirinyaga iria cituranirwo hamwe cie urito wa kura milioni 1 mwerekera-ini wa githurano kinene maraugite maya gucitwira matua mugaru na ma Kirinyaga ya ithwiro tondu wa kuona ta gitaru kiao githutukanagio thirikari ya thondekwo undu uria Martha Karua aroiga ndwagiriire kuhanika. Usiambiwe sana maneno ya East na West ya Mount Kenya. Kule kwetu Kirinyaga watu wengi wako na ukoo na watu wa Tharaka Nithi, wako na ukoo na watu wa Meru. Hata Kikuyu yetu iko na lugha yenu. Kwa hivyo tuko pamoja. Ukiniona hapo ujue umesimamiwa. Na sisi watu wote wa mlima tumesema we are only in the safe hands za baba na mama. Nani anaamini hivyo? Nione kwa mikono. Pahali mama yuko maneno itakuwa sawa, si ndio? Barabara zetu zitaangaliwa. Kwa hivyo kama wewe una nia ya kuwa kwa serikali, usije ukakaa nje ya serikali ya Azimio. Nje ya serikali ya Azimio hapo ni upinzani, na sisi watu wa Mlima Kenya hatuelewi siasa za upinzani. Agitongoria mugithi wa kumathira mwaho wa Azimio la umoja kura kaunti-ini cia Tharaka, Nithi na Embu, Karua augite ati mutugo uria uingirite gitaru-ini gia gatagati wa andu kuganiriria ni undu wa mirugamo itaratwarana ya uteti uroima gitaru gititwo ni bururi mugima mweke wa guthura atongoria a meciria na mibango ya ukuria. Mimi najua tuko na njaa na hakuna pesa, lakini hata kama wewe ni mnyonge
usikombolewe na shilingi 100 kuja kufanya kazi ya utoto. Mwambie mwenye kukutuma aje apokonye hii microphone kutoka kwangu au atume mtoto yake. Karũa anyitĩrĩire atĩ Akenya matiagĩrĩire kũriganĩrwo thutha wa gĩthurano mũtũrĩre no ũgathiĩ na mbere, ahotwo maikaranie na ahotani. Tunataka wale tutashinda waishi kwa heshima baada ya kushindwa, na wale tutashinda tukalie viti kwa heshima. Mambo ya duru, mambo ya kurukaruka, hiyo tuache. Tunataka tuchague ile serikali tutafikia, sio ile tutakuwa tukitumana tukienda huko tukose kufikia. Marĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo mbunge-inĩ ya Senate nĩ Professor Kindiki Kithure, ũrĩa ũrendaga gĩturwa kĩa mũtirithia wa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto, no kĩrathukĩrwo Rigathĩ wa Gachagua. Atongoria a Azimio la Umoja irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga merĩte aikari a Meru, Tharaka Nithi na Embu mehande na tigiti wa Raila na Karũa nĩguo magathukĩrwo iturwa na mĩeke ĩna kĩene thirikari-inĩ. Kijana yenu amechukuliwa, MP wanamtaka akuwe running mate, huyo mnataya majina hapa anamtupa nje. Anatupa yeye chini ya basi. Alafu watu wanasema yeye hapa. Tumekataa hiyo. Watu wa Tharaka tumesema tuwe Azimio Loi. Kwa sababu hiyo kiti ya deputy president ingekuja hapa, Mutigania angefaidika, Mutharaka angefaidika, Muchogoria angefaidika, Mwegembe angefaidika. Ndenda muona neria tore marimanti kamera hii ya kitaifa sione topikwenda Rigathi Gachagua ndio gotore kama na mwana wetu Kithure Kindiki tuonere William Ruto tuonekendeke Akĩarĩria amwe a andũ arĩa marang'ethanĩra na mĩto ya Raila Odinga kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Embu, Martha Karũa anyitĩrĩire atĩ thikũ ta 80 iria citigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ njiganu kũmaiguithia makorwo macenjetie matua mao. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũgakinyanĩra, nĩ kĩũria kĩrĩa gĩkona macokio moimĩrĩra ma gĩthurano manĩrĩrwo. Ngĩribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, twambe tũikĩrie nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Halo, ulikuwa umeniambia nisiki. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.